Good, ni uhoro mwega atia andu a nyumba imwe goikara menda-ine one na maiguaine iraririkana ni hadathomete uhoro ucio no wiho ati ni gikeno kinene atia na ni undu mwega atia andu a nyumba imwe goikara maiguaine irakirima kiu gitu guku ni gwitu ni makirima gitu ni wega atia andu a nyumba imwe goikara maiguaine na menda-ine iyo ndumiriri imukinyire aikari a kirima tondu mwikuo one ndaririkana ni ibuku ririko ni ngumera o riu tukiri na tungatiri haha ona gutwira ona mundu gutwoka Mau ndagitari ri ni munyiti maundu ma kanitha na professor ni mutunjia mwangi wa kibisho ni ahunjagia akiri niguo riu wangari ndienda udongorie tondu we umuthe warikia ri guku goka njoroge athie rutha ringi ndungianirira hau mundu ikaraga naho ndahota kurona ritho ria riri ni guthia rathio no dikire na thina ni ati gatheti ino ya The Daily Nation yandikagirwo haria Kimathi Street ni aciuri Simon ciuri ni wandiki guko riu igitwe kia gatheti ino kiraiga Ruto's mini headaches maundu maingi muno maria maratanga mutongoria wa bururi na andu a gatheti ndugathake nao methaga kabico karia karonania biu mundu ucio no nduramugia riu guku nikuo kumenya kwandika nona kabico mundu ekete o ugwe nyitete ri gutikaire wega kuronania heno nduramutanga ona gutuika aruna ake haku yake uteti marauga atiriri thirikari ino nyandanduku ri ni onete gacira ena gacira ni onete gacira ga kuhonokia bururi ga gurehe maundu mega megutuma a Kenya makene umwe wa maundu maria maratanga muthamaki wa bururi tatwire ni uriku at a glance marauga atiriri hostile court orders ondu wothe arenda gwika mubango wothe enaguo kurathio igoti rikarugamia undu ucio ngi ni ati delicate pre-election coalition talks with ODM hena mĩario irathie na mbere ya uria angiguana na manyitane na kiama kia ODM mbere ya ithurano no ni mĩario riri itaramenyekana ikamoimiriria nako ti mihuthu tondu riu gwatuika ni kurario ri o riri kurenda guikarwo thi akaigua kamwaki ni gatuthukana haria ati ni ari maikara thi riu hau no uraigire guikarwo thi na ni marangeni ni mazire kuga ati ni ni nderirwo riu ni maratiganire na ni nderirwo guti mundu ndacoka rierirwo maundu maragio king'ang'a-ini undu wa tatu internal UDA disputes linked to party polls kiama kia UDA ni meriga guthurana ni turonire ona guku gwitu gikoyo ni gugikwa ithurano na marathuranaga kumo haria polling station ni ya wikiria wa kura na ni githurano kirari na andu ngi muno mararugamite riu ri maumiriro mothe ma githurano ri ni macokaga kumwo thutha ni ngucanio andu aria mataiganirire ri makajia kurugamia itumi ciao magagithikiririo ni aria mahetwo igiririki ucio ti bodi ya ithurano yake matagiki na kaingi andu aria matanaiganira na moimirira ri aingi marutaga mikana ya guthama niguo ni na riria na reke ngwire ri ni riciria riega tondu riu ni megukorwo mahona niguo hindi githurano gigakinya 2027 kuri gikagwo hakuhi magathamothe riu undu ucio ni uratanga mutongoria wa bururi wa ngucanio cia moimirira maithurano cia kiama giake kia UDA undu wa kana missed revenue targets and rising debt burden hena murigo tweigereira bururi wa mathiri murigo ucio nduhuthaga no kurituha urarituha andu aya nao moyaga mbeca cia igoti megwitokeia rairi iria meritwo moeri target iria mekireirwo kana mekireire ni mekagirira onio mekagira target kai megukikira ngerwa haraihu handu matekuhota kuruganiki ni megwikira ni tondu ona thirikari ni giaga na matanya ma mahuthiriro ma mbeca ndiu ni mekagirira uhoro ucio mageririe kuruga kakirwa kau ni karemire target iguru muno iyo niraga gukinyanira undu ucio nuragia mutongoria wa bururi hari undu ungi naguo ari wa gatano
wandikitwo ni gatheti ya Daily Nation, behind scheduled disbursement to counties. President ni aragikio muno ni riri ni mbeca gucererwo gutumwo kuria gwa county. Watho ugite mweri 15 county koro ihetwo mbeca ciao o mweri 15 magakoragwo na mbeca. Ituronire ni macereirwo gutumirwo. Ni macereirwo. Ni macereirwo na mieri eri. Aya undu cio ngi ni public sector labor strike threats. Mekana yarutiwira muingi kugoma. O waikaranga ni tukugoma. Ona ithio ni tukugoma. Ona ithio ni tukugoma. Undu cio ni uragia mutongoria wa bururi. Hari undu ungi uramukoro ona ndawe ona ndari na itumi ciaguo no ni ukire. Ni uriko. Ukamukora niwe muone giti. Uretwo looming drought. Ate kwaya kugia na riwa inene. Na riwa rio kari. Rirehaga na hamwe na ngaragu. Na agikorwo hari undu thirikari etigerete thiini wa thi ni andu kuhuta. Tondu muthungu ni augaga a hungry person is an angry person. Wasinyitithania ndiragaria kunira ni baba waragia githungu ndarutagera na thungu. Ari bisi ya thungu kana manager ari ndari na ndugite uru tondu andu bisi ni moe githungu akimenya maikarite kure makwaragio kemwana manioro ni baba akirita kure Chandra Suri yakoragwo kuguo horo wa migunda tumaudu twa mucie niwe wajiraga ndugiga how are you who are you riu kiundu giki giukaga na ngaragu na mundu muhuturi ni mundu murakaru neguo na mundu muhutu giko yogire atiri de mundu atangeta atia atangeta maito neguo ni ungihuta ni gukorwo gitarendia mamu tari uri ingineneha muno ri na githurano gikone kia rucio ri gukirwo atiriri wewe na ngaragu gaturore muono uyu ona ndakigure kungi gwetioka ngaragu ri ni atuma andu matue matua tutirigetwo muno tondu ti hindi twagikinya icio ngokinyia hau ndikwenda kurokerwo na irumi hari na no ndungi uratanga muthamaki uriko education sector crisis githagathago kiria gikuria mathomo-ini ni CB ni rokire ni CB ni rathirwo grade K na marekire KJC ciana ni ici ni hitukire gutire mbeca cia guthomithia uniform ni ciagire mabuku ni hindi maracabwo ndakwira maundu mau no magia mundu ona arakiugire ira na ndonia araugire ni tondu uria ndeto ici tugicianikire ciana ni ciagire guthie thukuru aroigire mundu enda guthie na maguru athie na maguru arekwa athie muciari acaragie mbeca no gutigatuike ati kwina etagwatia miekere dio tona wandu nao ni makorokire tuhe undu ucio ungi mundu gwitwo Benjamin Wangari growing resistance to sale of state farms. Hena kambuni cia thirikari irendwo kwendio nigetha mone mbeca cia gwika ABCD ni andu ni mekireire nganja tondu naguo bururi uyu wi yathi kaundu gothe kero he gutiaga mundu kuguthuka igoti-ini na magoti namo makamuigua tondu me hau ni undu wa maundu ta macio wa muico regrouping opposition eyeing unity deal tuheicio ati mungethaniro ikundi ni irathie inyitanite wega igicaria ni undu wa githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2000 na ne mwaka ukite kile togati 27 igakorwo ikora githurano ni kia mwaka uyu giatigia matuko riu kuratuka counties iria cironeka cikionania ta ingihuta ri ungithi haria page 4 county iria cironania ta kungigia ngaragu ni county ya Mandera ni ona bemwe no menye guku aya mari maga mahiu aya ni arithia county ya Mandera ni marabatara uteithio wa irio na mai na ni wega tukoiga Mandera ni Kenya ni bururi witu ni goko gwitu counties icio ingi hena Wajir Kajiado Garissa Kilifi Kitui Marsabit Kwale Isiolo na Tana River nicio ni irahutio muno ni ngaragu eno yukite na ngaragu ni yukanagia na maundu maritu tondu ni reha ginya gikuo neguo tukwihoka ni heri na mibango miegega igucungiriria andu matikae gwikora hatika-ini ya kurwo ni mioyo rugama haria karatathi namba 2 ni ona ingigikaguo shanira nyarira andu na niguo twaririe horo wayo
Shari hena gathina Wangari gatai karatuithania taru ndina muiritu hahoretwo Maureen Wendo Maureen Wendo ari guikara ciumia igiri etereire ndagitari ahitukie nigetha athiage kwatia knee surgery agathinjwo iru athire thibitari akirwo atiriri riboti yo woka nayo ri nigetha SHA ikurihire ri ni ugubatara kurorwo ni ndagitari angi eri na maandike riboti ya kana ni ufatie guthinjwo kana ndufatie ndagitari angi aya iru no riratura mwiritu uyu aikara nyumba ndikani mwiritu kana mutumia aikara nyumba ciumia igiri etereire ndagitari maheane riboti ndagitari angi eri nigetha SHA irihe heno tingiaru guthi gwetha ndagitari aya angi eriri ni erihire to yamwe arihe in consultation arihe ndagitari angi eri nigetha uria wa SHA ri akaheo rutha rwa kumurigita kumana na riboti iria ndagitari aya eri mekuheana turi hamwe ndora ndagitari athie thibitari ni murwaru iru na arabatara guthinjwo ni riratura na ndagitari niuga athinjwo erwa ni SHA atiriri ndungithinjwo ni undu wa riboti ya ndagitari umwe ni ugubatara uthii ukana riboti ya ndagitari angi aya eri nigetha tuigue woni wao kana ni mairurire ni ribatie guthinjwo kana ritibatie thie wethe riboti cia ndagitari angi eri ndagitari aya eri niwe ekwirihira acoke athie kurio ri makiremwo gwika poto ya SHA tondu matithomithitio iru no riratura etereire aya iretwo atia gwika atia directed into SHA's portal before approval can be considered ma upload ni gutuma riboti ino kuria mutambo-ini nigetha riu SHA itikire ndagitari ndoi SHA ino portal yo ingiragwo atia tondu hati mundu wonirio by the way mukwenda mumenyage uguo andu matiatureinirwo mwanga ngiugire ni mathiururukire matiatureinire andu mationirwo mandagitari maingi matio kuthira SHA poto icio ni toneo ngari mana ndui gutwara ndingithie handu na SHA kana ngari ina kata ucio ina nduoni hari heno tingia ni undu wa murimu wiho mundu uyu ni murwaru gutirake makania SHA no nginyage na mutaratara wa kuingirwo indi iraingirwo mundu uyu etereirio kuguru guku ni kwambite kurugamio ruo na kurwara na gufutha igua. What shocked us further is that the doctors said they had never been trained on the system and would need SHA's intervention to submit the information. Kiuria kiu kingi maroria ni riri ndagitari uyu wa SHA tondu ni etikira ri tuathie kai muramu dauti kai munagaja na ndagitari uyu woigo haya ndagitari ra magiugo ndungi na iru no riratura no ni rirabutha hagathia atia kai ndagitari matithoma githomo kimwe githe ndukuona mathoma kimwe githe ndukuona ona no akiurwo ni kuguru yes haya heno ngi uretwo riri Kimani David Kimani nake arena ruo ruingi muno ruo rutahana ruo athie erirwo uguo na arenda athinjwo ndakore maitho matikore ena thina wa maitho na angiaga guthinjwo na ihenya maitho ni mekura haya ndirona ona atikirio guthinjwo thutha wa ndagitari wa kuheana wa keri yani atisha ndirariha hata na ndagitari ungi iyo no ginya ehe opinion ingi na opinion yo wambe uthi ukamire wirihire riu we mwenyewe SHA ndikuriha taru Wangari ntatha ici juga ndiraturwo ni nda thie thibitari njiro Kamau woka ni undu wa nda ona utuika ungikaua muthuri agiturwo ni nda ni ugwati riu ri tutiguthondeka ambe uthi kwi ndagitari ungi na akuhe riboti ni uraturwo ni nda nigetha uke tuguthondeke tukwenda gutaririo makiria ndiranyitwo naki tondu ithi nduthire wi murwaru na njui atiriri na no nyende gutarwo makiria ati we niwe ungiaga kuiganira ni uria werwo ni ndagitari umwe uthi ugethe ndagitari ungi no ti werwo ni ndagitari nigetha uhuthire SHA riu murwaru arori atiriri is this requirement part of SHA policy or is it being applied on a case by case basis without clear guidelines na githe ti turihaga SHA eno ni thwe teidinagio bia cigana tutinagio mwisho wa mweri
na ndimakaga icio gutinio icio itindangaga cio gima wa mwiri ndekire ithabu ria mwaka mugima ndia cigana ni broti na ituraciendia kuri u niko turendia broti mutindirikanie wahituka matu kiria tala kithioko broti kithioko haha hena utingiaru munene na maundu maya nimo marathukiria thirikari kiundu ta giki nikio gikugia thirikari tariu marageria kuhonia riri ati kuri ndagitari maugaga mundu ni eguthinjwo na ndathinjwo nikio maracaria ati kuhonia no ndungikihonia na murimu wa mundu na rekei mandimwire ndorete giki kirima gitu mwaga gwika kaundu ka ugima wa mwiri inywe mwe wathani-ini ni mugwikora hatikaini mwaga gwika kaundu kegie githomo inywe mwe wathani-ini ni mugwikora hatikaini githurano ni kia mwaka uyu ungi tariki 10 wa kanana na kirima ni kiraigua na kiaragia tanto thipenjithiri ndeto cia kia family ya ciana ithatu guthira no oima na maiguira thai mami wao etagwo Wangui wa Ndirango kwao ni kuria Tetu Nyeri ni umire Kenya agithia America kundu gitagwo Iowa tika niguo ritamuka niguo ritamuka waritamuka wega pio Iowa athie Iowa ni ahikire kuo na gikikio ni muthungu ni wega muthungu uretwo Christopher Winkelpeck ndirata kuritamuka wega tigana riu mena ciana ithatu Jerry wa miaka 16 Emmanuel wa miaka 13 na Kairo wa miaka 6 ni marokete Kenya thiguku amuhe mucii mateithagia wa ciana kuria Bungoma iyo family ino ni mwakomborire ngari nigetha magithie Bungoma mucii ucio Wangari marorete Naikuru makigea na mutino haria Girigiri hindi iria turera ya overtakaga yandire kumaringa head on no matiaguthanire head on no turera ni yathire ihararitie ngari kimwe na kigima Wangari ciana ici ni ciatihirio cigitwarwo thibitari na riu othe ni makuite ciana ithatu cia nyina umwe ni undu wina kieha kinene na ona marari ngatheti-ini ni haha mari yothe gitangatho ni haha tutigagira Ngai tondu na tungigeria gucaria tutingimenya kuma kugia mutino nginya ciana cigutuika ciothe ni ciahuruka ihinda riu rirari iritu muno cumi thiko 12 ihinda rirari iritu muno kwe Wangui nyina wa ciana ici Wangui wa Ndirango pole sana riu ndeto ici turaheo ni umwe wa family uretwo Maina Kiai cousin ya Wangui umuthi riu niguo gukorwo na cremation na ni waigua mathia Bungoma macoke moke nigetha mweri 7 Januari no macoke America tondu nikuo maraikaraga kuria Iowa riu mamu ya gucoke ika itari na ciana ni ruo runene oimai nona mwiretu kairetu gaka gake Jerry gatwarwo thibitari guku Nairobi gakigieka muno shozina koma na akiongererwo induced coma nigetha atigie kahinya ga kuhona macokire makiurio thimu makibanga mathiko ma tuhi tutu makirwo kaina ihenya muno thibitari thibitari makirwo ona Jerry ni ahuruka imagine ciana ithatu haha Girigiri nona accident irekikire haria Kikope hau na ndikwenda gucaria itumi no mitino ino ingihite mabarabara-ini maitu ri meige ti mutino ro uguo ni cangagirwo ni ithuĩ turi ahuthiri a barabara no nginyagia tucenjie mwikire witu wa maundu riu ni gukorwo na mitha ya mahoya kuria kanitha wa International Christian Center Mombasa Road umuthi Friday thutha ucio matwarwo kuria Kariakoo crematorium mwiri kurutwo umash ya ciana ici ithatu ruta hama mundu angira Ngai atia no erire Ngai Ngai urio Ngai na itumi ciaku nduru ndungika urio Ngai na itumi ciaku tondu guka ni tuokire na tutimenyaga ni njira iria tukagera acha no Ngai
aroikurukira mutumia uyu tondu riu uyu ni wokuireirwo ukuite mugogo guo mwene undu mwe na muthuri wake tondu kwanja muthuri wake ndari guku nanga guku o marari hamwe nokete na acio riu nio au matiakire wate no ciana igekuo acio riu nio mahutitio muno ni kiundu ndirageria kuhura mbica andu aria mathikagiriria mundu makimwikithia therapy muga uraigwa kiundu kihana atia ugatariria nigetha akahota guguteithia riu ndeciria kibica giki kihana ta gukunikirwo ni ruo kai na kiundu tangihota gutariria ono toguo waiga ri Ngai ndariganĩirwo nĩ Wangũi aca na ndagũtiganĩirie wĩyũmĩrĩria Wangũi wa Ndirango wa kuma kũrĩa Teto Nyĩrĩ ũratigirwo nĩ ciana ithatũ mũtino harĩa Girigiri pole sana no ngĩkĩigua ithuĩ tũkĩhutia ũguo ithuĩ twĩ haha rĩ na twĩ haraya nake rĩ no nĩ ũndũ tũrĩ muoyo-inĩ wa Ngai rĩ no tũkaigua ũrĩa we rugama page rĩrĩ page 6 sigana na page 6 to the page 7 page 7 ene go hatari ko heana ndeto akakaba tungĩarithia na icio nĩguo ndarituhirwo but ene page 7 rugama ho harĩa kĩandarĩ kwa Uhuru wa Kenyatta kwa Jubilee rĩ na kũrekirwo ũgarũrũku kĩama kĩrĩa gĩathanire mĩaka 10 rĩu Jeremia Kĩoni aratuĩkire deputy party leader haya riu tiwe mwandiki mukaru acha mwandiki mukaru wa kiama giki aretwo Moitalel Ole Kenta haya okay Moitalel Ole Kenta ari mubunge kũrĩa Narok North munini wake ri ni Zack Kinuthia uria njũĩ uyu murata wa Nderitu wa Ihũra Zack Kinuthia uria wa kũrĩa Kĩgumo ndimũĩ mũno andũ okimia ngĩũka Ngogoyo ndĩmũkoraga maitũ erĩ etagwo Mugure rĩu mũriũ wa Mugure kana nĩ mũrũ wa Mugure nĩ mũriũ wa Mugure ũrĩa ũrĩmwĩta nĩ aneneha kũrĩa kwa Jubilee ngũri kĩũria kĩrĩa rĩ Kĩoni aratuĩkire deputy party leader rĩ areherio secretary general rĩ nĩguo promote kana nĩko dimotwo digiuga nĩguo promote nĩrarega gũtamũkĩka wega nĩ kwa baterio no secretary general rĩ secretary general rĩ niwe ũramataga maũndũ ma kĩama niwe mwaria wa kĩama rĩu chairperson wa kĩama kĩa Jubilee rĩ aretwo Vincent Mugaka niwe munene wa kĩama kĩa Jubilee etagwo atia etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta munini ũcio ũngĩ wa Uhuru no etagwo Dr. Fred Okengo Matiang'i na niwe unetwo federa ya Jubilee ĩrĩa ĩkarũgama gĩthurano-inĩ gĩa 2027 atongoria acio angĩ a kĩama kĩa Jubilee hena Yasin Nur Haji National Organizing Secretary hena Dan Mwangi Executive Director hena Kembi Getora Director of Elections na hena Peter Kado Chair MCA Caucus Jubilee ucio ri ndi mundu witagwo muriithi wa Kangana doctor Jubilee na ni munene kwa Jubilee onake ni ciamani wa kuria Kirinyaga Jubilee tariwo tondu no igwe ta kiaruru mukage ukuigwa mugaruku macio mekwo ri already no ni kiige ni kiambururuka kiheka undu gieka kirema ni mwaigua kirema gekere Jubilee uketa goka nikiguaga na ndiraigua maroiga atiriri nginya irebe-ini paka kwa Ndembe maroga marathi nginya irebe-ini andu a Jubilee ningumacaria kimeke kingi ni ukwenda macaria mauka mataririe mibango iria menayo kuria kiama-ini kia Jubilee riu haha ri mundu gwitwo Kĩoni na mundu gwitwo Zack ri ndonya ni megukiria ruthimi ruru wega na ningi kungihotekeka ona
agithiri nä tå iguithanagia rä kå mwe ona njetereire Njoroge wa Githĩnji acoke thiĩ kwĩ Matiang'i ngamå honji Matiang'i nä tå gå cira nake nä kwenda kå honjiwa tondå nake rä ti må geni maitho-inä ma Kenya nä nä nyona kå rä a kå randä kwo ndeto ikwandä kwo gå cithoma må no rä u koguo rä rä u gå kå gä kå ä nä ciama ciäkuo Jubilee niguo ona ene PLP kwena Jubilee rä u kwena PLP ya Martha Karua kwena TND na kwena iyo ni ya Wangũkũ TND ni kya Wangũkũ iya ni ndona ndirakimenya onani twena TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ twena Tujibebe wa Kenya ya mundu gwitwo William wa Kabogo na twena kindu PNU ĩrĩ okuo DP na wetwo ni Justin Peter Muturi CCK chama cha kazi ya Mutha ni nyanya twena Mbaz jione kenda twena Murungi na twena usawa kwa wote Mwangi wa Iria ile ya Mwangi wa Iria hiyo ni chama 10 na tuko na ingine nyingi muno ciama ciekuo ugiona tukihika kuhiuka kumenya ciama 10 ri hera ingi tutaramenya neguo ciama ciekuo gikuyu-ini kirima kina ciama nyingi kirima kina matingiaga kundu gwa gutua neguo tuthie karatathi namba ngapi namba 10 namba 8 tucoke page 1 tucoke page 1 tondu ni ratutwara page 8 godo tuone bicha cia jaji aya ni 15 aria maramurirwo ni kamiti ya iria mataga maundu ma ucirithania ruhonge rwa cirithania ni igoti ria gucokia macira riko hena Justice Hedwig Ong'undi na ni hari na Justice Nduma Nderi uni tukumenya muno ni tondu ni arakoretwo ihinda iraya magoti-ini ma gutua maundu-ini marahutia maundu ma wira Justice Linet Mumo ni hari na Justice Chacha Mwita Justice Lucy Mwihaki ni hari na Justice Samson Odhiambo Justice Rachel Chepkoech na Mr. Keegan Katwa ni tukumenya muno makiria riria ari kuria ICC agitetera William Samuel Arap Ruto Justice Radido Okiyo ni hari na Mr. Murungi Kairaria Mr. Isaac Hassan uyu ni tukumenya muno no IBC na ni akoretwo ari muikari giti kuria gwa kamiti ya maundu ma birithi na kaya andu aria makoragwo itura-ini kareo macokaga no macokaga riu atiga gukona ndararikitie riu ningi ni awathie nona wira ungi niguo huthiaga wa ngari witu hena Paul Lilan hena Justice Munyao Sila hena Dr. Johnson Okoth na Justice Brian Ongaya ni andu 15 maracagurirwo kana marorotirwo ni Judicial Service Commission matuike majaji aigoti ria gucokia cira riko one ni rio ritagwo Court of Appeal ni rio athigoti-ini by the way ni thiagite igoti uthitetwo kana kwirorera guthikiriria cira ni ndeto ndi muira guthikiriria cira ona macira magikoni andu mangonie ni ndie ndaranga igoti-ini acha ni kundu kwega gukoragwo na maundu marario no rira itangienda uthie ni igoti ria divorce ria family kuria kwina divorce ndukanathie ni uguikara andu ni marutanaga nguo muno ku tondu mendaga wira uraconorithia mundu uria ungi indi ti hau tukiri rugama haria page 10 muthamaki wa bururi uga atiriri na niwe wigite-ine auga ciana ithie cukuru cie kwembia kana gutari ciena nguo kana itari ciana ithie thukuru no fees uniforms needed for admission to grade 10 ni athi na thukuru arathomaga nayo ri ni ekire yo athie nayo mutumia uria urokete haha na mwana wake ri agicario teithura twaragi horo wake ri wa haria mlango kubwa ri ni ukurikana tukiaria na Kinyumu wa Gicuguma mutumia ucio ri ni atware mwana thukuru thirikari ni raugire twara mwana cukuru we mugathinike na kodari na uniform ciaku ni ekire iria arathomaga nacio ri kana nguo cia mucie ni athie thukuru
thukuru ti uniform githomo ti bia icio tambe utore mwana nikiareka nyumba na ha niho na no menye rimwe kwaria ndikwega tondu turakiaririo ha turauga atiri mwana akigiria thome niki ini kwaria gwitu wangare nikuo gwatuma maundu maya mekike niguo turenda thura kwihurira ndebe tondu ni twaria tuuga atiriri miekeri ni radio ni wona kandu gaka turokire nako gagike kirema karendia guoya kuria mundu raria ma arore kirema riu kuria ri wamenya niko riu ni gutauragwo kwiragwo rucine ni moigwo ria moigire mutikane henya muno na merire kirema riu mwana witu rucio rwitu one ni haha na chifo na assistant chief na do their provincial administration murerwa atiriri itura ria nyure gwakorwo mwana utari cukuru ri we chifo ni tukuonana nawe ni ukwira bururi wira waku ni uriko he mutigaire ngutura ndirikana uriko former minister wa education wirigite gukua George Saitoti tiga Saitoti ari okuo o waija ikuhi Magoha one George Magoha augaga atiriri my children ciana ciakwa my children matiguthenio ringi kwaje hindi ya covid augaga I don't care matiguthie thukuru ni githomo ni tugathoma ringi no matigukua riu na ithu turauga atiriri ciana ici mwana uri utathomete no korwo ari mutugo nginya thirikari ri igoka uyu korwo wambere ati gutikana mwana ndakana guthie thukuru tondu ate gutire bia apana turikia na page 19 vio redia ni aratuheka page 19 Gikomba is public land says Ruto amid claims of hidden hands behind the fires maturite macinite mugunda no na Gikomba guku turamia kimia thoko ria nene vio guku East Africa iria yu ikuritwe thondekete andu aingi kibesha mutongoria wa bururi araugire mugunda ucio ni wa thirikari aha William nake ni eka wega weka wega ni weka ni weka wega na weka wega tukoiga ni undu mwega na arera PS wa migunda Nixon Korir na CS wa migunda Madamalis wa home mwike na ihenya inyue Gikomba kugeta itondi ni tondu mugunda ni title yes kauka wega mugunda ni title tuturite haha andu makungagia bara magathi magacinira ari angi na kengai yomirie ngoro cia aya icina gwago gakwo nakwira makaga muthenya ucio riu gwatuika Gikomba market is public land President araririe miario acamanĩtie na hũri ya biacara gũkũ Nairobi na atongoria Nairobi rĩrĩa marakĩmũng'etetie kũrĩa State House mũcemanio ũrarĩ mũnene ithe Nairobi andũ aingĩ ũgua biacara marayuire gũkũ State House atiriri ndũiguaga ciringi ĩrĩa nene yumaga gũkũ Capital City nĩ marakĩarire maũndũ maingĩ marauga ũhoro wa maĩ ndũrĩ-inĩ kũrĩa thoko mbeca iria marengagwo kwanja kũngiura chairman wa thoko ya wakulima na nĩngũmwethetagwo Maina wa Nyaga wakulima market chairperson Maina Nyaga called for harmonized sales payments to ease the burden on small scale traders mũndũ tocio nĩ mwega gwĩta mbeca cigana marĩhi maigananio marorwo nigetha mehererie mũrigo onjoria yani one na thirikari nĩ iraka thoko permanent thoko 15 nĩ irakwo Nairobi nĩ na ya Gikomba rorete kurika nigetha andu aituri aria marutaga wira mone kundu kwega gwa kurutira wira ate mundu eka wega niwe weika na wa muruta wa mwega ithu niguo tuciraga niguo na weka uru niwe weika kihoto mwanya witina mwanya ira kirima we kirima nigiakanaga mwaki giki gitienda itheru kihoto mwanya witina mwanya murore ri turacokereria ngatheti ya The Standard gitwekeo kiroiga what a waste rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugondo uyu nunajiteta uyu no kae gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana ni wama I
cannot return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo. Itanra na ithui thiini wa Inoro TV. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Togora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga mothiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveli Metakanyo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Good, thank you muno twacokereria mwiroreri nigetha tumuramure gatheti turekie undu uyu tuthii undu ucio ungi na undu ucio ungi ni ati tukorwo na mithamo wa Susana director kuria KTD tukirora horo wa macani na ni mwandike ni gikandi gatheti ni The Standard. Igithi ni urehaga andu no rehaga andu aria ngumenya kana ndu tugikarire twanyitana na andu muno ngociria ni moine ni tondu hende kwa na kabeni ditadito kuria dia ari dito aguthukaga no igaga atiriri we ndaginyita indo cia mukuria mwita mukuria ndagire indo cia mukuria ena indo ciake ni ari riu ni woguka nigetha twarie ndeto na tuguscora gatheti-ini ino ya The Standard mugeithie muno cia macani tasalimia ye sana. Oh yes, riu kuratuika ciringi bilioni 2 na milioni 400 ri nicio tukoretwo tukiriha kuma mwaka wa 2010 ri ciorira thi na kuriha advisors atari a president mokire 2010 ti uyu woka nao kuma 2010 ri gukoretwo na andu mekeraga haha ati ni gutara munene wa bururi Joherera ati Joherera tego Joherera tondu riri gukiri na andu angi ni uwe mundu minister akihitithio ri augaga atiriri na nitamshauri rais wa jamhuri ya Kenya kwa kuilinda na kuizingatia katiba one kwa vyovyote vile neguo uguo minister ni mu advisor wa president agicoka gukirehe ucio keheri kia andu akumutara na ti kuma hindi oyo tu ni kuma 2010 ona ni ndimonaga riri ungirora kuri America ni kuna Trump ni amurite mwari ni advisor ni advisor ugo ma advisor ni makoragwo kuo na nikio mundu arathire igoti-ini aroria andu aya niki mareka ma torehete ciringi bilioni 2 na milioni 400 andu acio kuratuika ni marutororwo icio wa fici gutira andu tacio na igoti ni rituteithagia na no ni ruhonge rumwe rwa wathani yes na o mama kaimo tuthendi kabaje tikao gakundera ni gakundera ona mangiruria mata muno ni meragwa atiriri ni muririkane ni ithue ene kigina take to page 4 tu ni advisors ya Aisha ikuhe guku ni tukumokora na Attorney General ri otiga kumariha mushara
immediately kogo matikuriho wa January January matikuria matingiona tondu riri igoti ria kiregana tugugicoko haria horu. President William Ruto arari na experts 21 andu aria mamutaraga andu 21 agutara president hedo kuna cabinet andu acio ni atatu he maritwa mao umwe wao ri aretwo Professor Makao Mutua uyu arehetwo ni broad based kaino wabwera na ihejai na niguo okagurira gukire thutha wa mundu gwitwo riri Raila kunyitana na Kenya rake ni murata we wa mutigaire kwa ihinda uri ungi nake riri ni Professor Edward Kisiangani uyu riri arari kwa ministry yo kinyaniria ri ni atutanga Kisiangani Professor Kisiangani uri ungi ngumenya akoretwo kwa ihinda iraya thirikari niri ni mutumia ti Dr. Monica Juma hena Professor Abdi Gulie ri uyu uri no menya turamumenya muno na ihenya niki negia ukorwo guku gutari mucara wa kiria wa watho turamumenya tondu ari kamiti-ini ariri ya ithurano na mihaka ari kwa IBC mu kamiti hindi ya githurano giki tigeke kere ni giki kerega tondu kwa ihinda ria uri athira mena riri mutigaire shebu ugo tikere ya open the server no kio kero ariho uria wari munene wa borithi Joseph Boynet ni umwe wari ukuratukire ni advisors koko hena Dr. Nancy Laibuni kauga kokori liguodi atara ni koko hena ocio ndagitari Nancy Laibuni igotire ugira matikari ho mucara tondu gutiarumirirwo wega ona matire theni wa gatiba ona hari mundu ungimenya wetagwo Jaoko Oburu ni murio wari wa Dr. Youth Leader no manya Senator Oginga wa kule Siaya Dena David Dei ri riu tiwe Shaimani niwe Shaimani wariri wa Aduaya atarani ni aretie thutha wa itua riri David Dei ari undu ugete thutha wa itua riri gutu handu angaguonete tondu ni mwandiki muno akwira ribwe atwandikagira na ni atuikagia jilo muno atwiraga atiriri no toy ni amacaguragwo coke otindi ogitunegedera acio ageneta Dr. Sylvester Okomu hena ureto Harriet Shigai ni wona Mahat Somane hena Dr. Dominic Menjo na Kennedy Ogeto no uko muririkana solicitor Sylvia Kangara na Augustine Cheriot Henry Kenyuai na Joe Agel programa karatathi number 10 Uhuru shakes up Jubilee party leadership. Jubilee Jubilee Uliwa kangaraga itheka ne mwacoka na mayo neguoni riu ri Jeremiah Kioni ni areheririo Secretary General wa Jubilee tiwe riu aratuo deputy party leader na ndoria kiuria kune kona na hiyo kana ne kuharurukio ne waigwa Jubilee ne evanga Secretary General wa areto Moitalel Olekenta neguoni na yoketa na nditima kiama kia Jubilee yoketa muno nduthitwa menya yoketa muno na matiangi meri yake no nya yumete ha kiama kiu TNA ni kwa yumete yari na gatutura wajira mundu gwitwo Moitalel Olekenta ari Narok North ni kwa tungataga ni katari ando itumuno ya kule Narok we nake munini wa mutongoria uri raini evendera toda muona haha na kereto Dr. Fred Okengo Matiangi na Deputy Secretary General ni mundu mukomenya muno waku makegumo etagwo Zake Nuthia muru wa mugure uria wejuire ndaya ma
ne mwena ake ne mwanya hotire nyothi na venesha nuraga ni afro eno ne wetagwo afro akanitayo na koroni waga tene wa marika mako na hau kabere ni ngite muorori ona ni yate muoro na hindi ya Uhuru president ri Zaki Kinuthia ni urari metagwo atia Cabinet Administrative Secretary CAS ari kwa githomo na thiete na nguruwe we ndamuonire oketa uko na bodyguard riu ri na ndereba na mirao gaka nako ni gategwa gaitu gategwa gaitu ni karerwo ni kare kaheo mahuti wega rucio ri na miri ni haro kirima rucio ri kirima ni rwega kirima ni waigua rucio ri ni rwega kirima rutare njao ri ne ko hukaro hukaga rutoro tingihuka Jubilee ne oka kirima ni waigua Netore kina page 11 haria kianda deto kio ni ndo no rarwire kimage kine guthigia thiaga ni akirwirira muno akirwirira muno kimage ke kuria magoti-ini na thie muno na macoka matungana muno kimiario na mutongoria wa DCP no wakimenya ndodo na DCP ro kirima-ini matungana muno mutongoria wake gwitwo Rigathi wa Gachagua. Governance expert Philip Kisia described the changes as a political demotion for Kioni. Ndagia kimwira ni aramenya. Page 11 haria kianda na ntokwaria na wa Susana. Farmers protest pay off as green leaf prices raised. Adu arimi akuria amashani ni mafushuna no ni marongereirwo riu mari kio gufushuna o kilo ya mashani ni ongererwo na ciringi 5 riu ni ciringi 30 green leaf kuma hari ciringi 25 the factories which have reviewed the payments are Kathangariri, Mogania, Rokorere, Shiga, Gathuthi, Getuge, Iriaine na Ragati. Mekurihwo yani mbeca ni irongereirwo in Embu, KTD holding board member Enos Jero said factory boards chaired by Joseph Rwajao Rokorere, Robert Jero Mongania, and Moses Jero Kathangariri held separate meetings to review the payments. No ne to gitaririo makiria ne wa Susana aciaragia na riri no horo kuma ngoro-ini ni acine tabetiga nini Susan Muriuki a farmer at Ragati Tea Factory said the board's decision had satisfied farmers who had been underpaid for a long time. When we agitated for tea reforms about 15 years ago, farmers wanted a payment of 30 shillings per kilo of green leaf. Watu wa mwetau aretwo Susan Muriuki ne murimi wa mashani kuri Ragati Tea Factory. Ona chairman wa Githigi ya Gatunguru Mwangi Kagoma arauga itua riu akiririaga na wathu wathoma na githungu he Susani na maitu ndanamenya tatariria maitu Susani wa Ragati aroiga atiriri ati itua ria bodi ri ni raiganirithirie arimi aria makoretwo kwa ihinda iraya makiuga mongererwo kanyamu neguo na kuratuika ati the farmers to receive the enhanced rate in their January. No na January. Sirajia na January no. Ni itonga ni ujiraga iracagia January. Mukuria wa Susana haha ri niho hamukenagia muno. Hamukenagia muno rira mukuria ri. Ciringi rathi kwi mukuria. Tondu kwa ihinda iraya ni nguririkana kwa ihinda iraya murimi ni aririte muno wa mashani icio ne tokaho makiria ni mithamo wa Susana tondu ni egutaukwo makiria amona ni mashani ndamonera guku ona ni warubaga tutikuritie mashani rugongo ruri ari turia bebe na waru na nikio igwa na miji by the way ni twakuragia irio cia gukora na ihenya ndimenya uria gwathire mbeca ikaga ona Noeli ni yagire na niguo yarikiria no ni twachiria muno no gacire ire itari heure ni ukuigua njokai na mucemanio ukoda kwa ni ukuthethea kana ukuhuita mara ni mekwehiha
Siato magamara mehihe. Neguo ni. Rĩu wakiuga rũcio wauga atĩ itongĩracagia Januari ndarikana rũcio ndĩna rũracio aya ngathiĩ ithuĩ tũtwaraga indo Januari ũngĩona andũ marathiĩ rũracio Januari rĩ na ti kũgĩra rĩ nĩ kũruta mena indo mundu gĩtũhenere wa werũ ũrĩa wĩinaga rĩ wĩinĩte ndikari athithino yene no muona Henry wa werũ ũmũthĩ kwĩna igongona rĩa gũkenerera gĩthomo kĩa mũriũ ũgwĩtwo James Karanja wa werũ graduation ceremony no ndana kĩnjĩra ĩgũkorwo kuna kwanjĩrĩria thaa 7 agĩkorwo nĩ Henry wa werũ wa ũrĩa wĩinaga nyĩmbo njega mũno ũmũthĩ akĩrĩ na igongona inene mũno ya gwĩkũngũĩra graduation ya mwana wake ũgwĩtwo James Karanja wa werũ. Congratulations. One ha ukuragia ni hahandikitwo ni ile sa ni ile yakria ene gekeno atia ando a nyumba imwe gũikara ni thaburi nyamũ ni thaburi igana rĩa 33 133 neguo na Caroline yakugeithia muno na ni yakenio no nginya ũnjĩtĩkĩrie ni kuinuka ndĩrainuka ndagwĩtĩkĩria na twagwĩtĩkĩria na twagũcokeria ngatho nĩ gũka thikũ 10 Njoroge rũtha rĩu Njoroge acoka Monday koguo reke ngwenda kaigĩrĩ ciaku ũgeithia rĩa othe ũkwenda wĩkĩre othe ũkwenda uko TV nĩ ndarĩ mũcemanio kwino Quest Pinnacle nĩ onjoria mwaka ũyũ rĩ nĩ ndĩrambatĩria gĩkĩro rĩu ndĩ mũigithia I'm an investor na handũ harari horo wa mbeca ta rĩu muona mwarĩkia na mũndũ ũgwĩtwo Susana rĩ to nake maũndũ macio nĩ amuhagĩrĩire tũgũthi tũikare thĩ nake na kaindoi no twararĩra haha ndagĩte kũndũ angĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Kipchora njĩra nĩ ndaririe rũthiomi rwa Gĩthweri rĩ nĩ ndĩtĩaga naruo nĩ ndĩroine ninaelewa kukizungumza Kiswahili uliongea vizuri sana wakati wa mkutano na rĩ mũndũ nake ogwĩtwo rĩrĩ nĩwe twĩroreire andũ milioni 8 ciugo icio rĩ ciwĩraga mũndũ mũgĩ atĩrĩrĩ ũgĩikare hau ĩ ithuĩ tondũ tũtikĩrĩ na ũndũ tũreka rĩ tũkwĩrorere niĩ na niĩ nguga atĩrĩrĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Inoro TV Inoro rũcinĩ tũkoretwo nawe ciumia 2 na nĩ ngwĩhoka nĩ ndakũrũgamĩrĩra wega ndina gũconorithia na ngacokia ngatho nĩ arĩa tũcemanagia nao maririkanaga atĩ nĩ tũkaga haha na mũndũ ũgwĩtwo Kamau na rĩmwe tũgoka na Njoroge wa Gĩthĩnji makandirikania makanjĩra na nĩ mwĩkaga wega ta rĩu ndeto cia birithi nĩ tũraririe mũno tũrerwo nĩ mũrekire wega tondũ harĩa tũraugire atĩrĩrĩ ti birithi othe nĩ gacunjĩ kanini ka andũ acio magĩrĩire ona gũkinyũkĩrio makinya ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ na gũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ndoima haha rĩ ndathi gwĩgacina ndĩkĩmwĩre ngoretwo kĩbarũa wiki cigana wiki 2 na ndatumwo nĩ Kamau na Masi thiũ mwĩre ũguo tondũ nĩ ndĩragũkĩrithagia rũcinĩ tene mũno na ndimenyerete na ũthiũ kĩmenyaga atĩrĩ miaka yakwa ti ya gũkĩra tene neguo ndingĩthiĩ kũria wĩra wa gũkĩra tene rĩngĩ ũthiũ mwĩre atĩrĩrĩ arenge cia Njoroge nuthu akone nuthu hako ikoro kwa Njoroge nĩ ndehotha rĩu ũgĩthiĩ na nĩ gũcokeria ngatho asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩ twaruta wĩra mwega na nĩ gwathi ũrĩa kwagĩrĩire ira wa Susana nĩ ndĩracaria gacunjĩ nĩ gwenda kũrĩma macani nĩ manjia kuma goro reke ngũinĩre karwĩmbo ũgĩthiĩ Tembea na Yesu tembea na Yesu tembea na Yesu hallelujah amen. Thank you brother. Thank you so much. It was good. Thank you.